Njĩtagwo Wanyeki na njikaraga Alabama, nyumĩte Kenya, nyumĩte harĩa gatagatĩ Central Province. Ndokire gũkũ mwaka wa 2001 gũka gũthiĩ thukuru, ngĩthiĩ thukuru university ĩtagwo University ya Alabama, kũu nĩkuo ndagraduatire mwaka wa 2007. Kuo nĩ njikarangĩte gũkũ, njikarĩte gũkũ mĩaka 12. Bũrũri ũyũ ndoka ũguo ndonaga maũndũ mageni, tondũ gũtikĩhana kũrĩa gwitũ. Kũrĩa gwitũ tũgeithanagia ithuothe twacemania, no gũkũ maũndũ ma ndũire nĩ matiganu biũ. Kũrĩa gwitũ ũrĩa twĩkaga maũndũ nĩ ũtiganu mũnene mũno na ũrĩa maũndũ mekagwo gũkũ. Kuoha kahinda kanene nĩ ndaikarire ngĩkamenyera bũrũri ũyũ, no na nĩ ndaũmenyera. Ngĩcoka kuona nĩ bũrũri mwega, ngĩcemania na arata ega, nĩ thiĩte ngĩmenyaga andũ gũkũ. Mĩaka 12 nĩ mĩingĩ, ndokĩte gũkũ ona itahikanĩtie, ngĩcemania na mũtumia wakwa gũkũ, na ngĩgĩtuĩka na ngĩkĩhikania. Rĩu kuoguo nĩ bũrũri njikarangĩte na nĩ ngenetio nĩ maũndũ marĩa mothe hotete gũthoma gũkũ, tondũ ta gĩthomo gĩa gũkũ onakorwo kĩ goro, nĩ at least nĩ gĩthomo accessible, na ũcio nĩ ũndeithĩtie ona kũmenya maũndũ maingĩ ma bũrũri ũyũ. Rĩu nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa maũndũ mau ũguo, na nĩ kaũndũ kanini gũkĩendaga gũkuga ka bũrũri witũ, nĩ gũkorwo bũrũri ũcio wa Kenya nĩ bũrũri mwega na nĩ tũgũkenagĩra onaguo, na ũyũ onaguo no bũrũri mwega na nĩ tũgĩkinyĩte gũkũ tũgagĩtuĩka kũũmenyera. Rĩu kuoguo nĩ gĩkeno kĩnene ona gũkorwo ngĩkĩaria ũhoro wa bũrũri witũ, ngĩkĩaria ũhoro wakwa na ngĩkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa mothe ngoretwo nyonete mĩaka ĩyo 12. Rĩu ona arata aya maronania thenema ĩno nĩ arata tũracemanirio gũkũ na tũgakĩaria, onao magagĩkorwo nĩ andũ mareka maũndũ maya ma gũkorwo makĩaria na andũ a kuma na nja. Rĩu kuoguo nĩ opportunity njega ona ya kwaranĩria na mũndũ ũrĩa ũguothe kuona thenema ĩno, akumwĩra bũrũri mwega, Kenya nĩ kwega, na ithuĩ Agĩkũyũ tũrĩ andũ ega, tũrĩ o andũ manyitaga andũ ũgeni o ta ũrĩa naniĩ nyitĩtwo ũgeni bũrũri ũyũ wa ũgeni. Santi sana.